Ruhonge rwa Mutharaba Mutune kaunti-ini ya Kirinyaga, ruhonge rwa guthaitira mitino hamwe na mathukuru ma utereba ni manyitanire guthomithia muingi na makiria matereba ciĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki barabara-ini. Na kuringana na murugamiriri munene wa ruhonge rwa Red Cross Immaculate Iteba, ni gukoretwo na wongerereku wa mitino iria kaingĩ iracũngĩrĩrio ni matereba kwaga kĩharĩro, na ũguo nĩkĩo matabanĩtie mĩhang'o ĩno ya kũhukia mitino ĩno. Jua tumekuwa na cases mingi ya ajali barabarani and ya hivi karibuni ni ya ile pale ilifanyika pale Makutano, na katika hilo janga tuliweza kupoteza wanafunzi wa shule moja katika Kirinyaga County. And as the Kenya Red Cross tulijumuika na hiyo familia, na ndiposa tukasema lazima tukuje na tushirikiane na wao kuwahamasisha na kuwaelimisha katika sheria zote na utaratibu katika barabarani. Kuringana na afitha murugamiriri munene wa ruhonge rwa kuhoria mĩaki na ũhonokania kaunti-ini ya Kirinyaga akiuga atĩ barabara-ini ĩno nĩ gũkoretwo na riboti cia ikuũ kwa mahinda kũrũmĩrĩra mĩtino, na angĩkorwo matereba no metĩkĩre kũgĩa na wĩigĩrĩrĩku namba ya mĩtino ĩno no ĩcoke thĩ. No kinya ũtwarithie ngari kũrĩa ona kwagĩrĩire, ndũgakorwo nĩ ũnyuĩte njohi na ndũgakorwo ati we ni ũrathiĩ ũkĩhũraga thimũ kana ni ũrahũthĩra mitandao, tondu ikuũ nyingĩ cionekaga nĩ ũndũ wa mahĩtia acio ndereba marathiĩ magĩkaga, tondu ndereba ngari nyingĩ kinya macako mĩingĩ nĩ mekũthiĩ na mbere ndagĩka ĩno makĩhingaga, andũ makĩciĩrĩgaga, tondu mangĩkorwo matina confidence na ndereba, matina trust na sako ĩyo matikĩingĩra ngari icio. Nĩkĩo rĩu tũrathiĩ tũkĩraga ndereba okorwo namo nĩ andũ manduthi nĩ mekagĩre helmet na mekagĩre kinya nguo. Arugamiriri na athomithania mathukuru ma utereba makihinyĩrĩria atwarithia ngari gwĩtĩkagĩra kũrũmĩrĩra mĩtaratara na mawatho ma barabara, o ũndũ ũmwe na gũthomera ũtwarithia wa ngari. Tiga kũnyua njohi kana kũhũra thimũ, ta aingĩ matwarithagia ngari manogete mũno ũtukũ mũgima. No kũria twĩngĩũria arĩa mekaga ũguo, geria kũnyihia ũhoro ũcio nĩgetha tũnyihie thĩna wa ikuũ kana accidents mabarabara-ini. Barabara-ini ĩno ya Mwea gũthiĩ Embu nĩ ĩmwe ya barabara iria ikoretwo imũrĩkĩtwo mũno kumana na mĩtino ĩrĩa mĩingĩ ĩkoretwo ĩkĩhanĩka na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩandĩkithio kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.